Niki kihanikagira muturire wa mundu riria uhako woka iguru riake. Mirango ni hingukaga, minyororo ikohoka na mundu akagĩa na hinya mwe. Maguta maya twamambarĩria moko maitũ Ngai, twamathĩrĩria hinya wa kũhonania. Tũngĩkahaka arwaru no makahona, tũngĩkohora arĩa mohetwo no makohorwo. Maguta maya twamathĩrĩria hinya na ũhoti wa Ngai. Mweri-inĩ wa kenda arĩguo Septemba, tariki 4 mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026, nĩtũrakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri rĩrĩa rĩgakorwo rĩa ũhako wa mwanya. Ũhako ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ itheru rĩa Isaia 10:27 atĩ nĩ gũgakinya atĩrĩ, mũthenya ũcio mũrigo waku nĩ ũgakuma kĩande na mũtĩ waku ũkume ngingo nĩ ũndũ wa ũrĩa we wĩitĩrĩirio maguta. Na kĩrĩa Ngai arandeithirie ndekererie, ona kwanyu akorwo nĩ ũtondoiraga nĩ ũkwamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na angĩkorwo gũtirĩ kwagĩa mbegũ yothe njeri nĩ yaciarĩka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndũkareke ũhako ũyũ ũkũhĩtũke ũgatabanio kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, Ngomongo, Maruroi along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Mahoya ma hwaĩ-inĩ rĩu maragũkinyĩrĩra na mũrurumo mwerũ. Mahari yore na ume comfort zone nĩ rĩo thĩinĩ wayo. Utue mĩkweno yothe kuohete, mĩnyororo ĩno yothe kuohete, roho wothe ukuohete wa delay na wa gũkũguoyohia, tondũ roho wa delay nĩ ũrĩ roho wa fear. Ngai kĩgongona kĩama weherie nĩ tondũ we wĩ Ngai. Thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene 1:16 kwambĩrĩria 11, rongoragiai Jehova hingo ciothe na mũririkanage maũndũ ma kũgegania marĩa aneka. Maithori maya watũũra ũrĩraga mahana mwaki, maithori mahiũ, maithori mena ruo, nginya ona nĩ ũrĩraga ũmũthĩ ũyũ, no maithori ma gũitĩka nĩ maniarire. Rĩu maitho nĩ kũũma momaga nĩ ũndũ wa ruo. Ngai arotuanga chaini ĩno. Tũrĩnyitanagĩra nawe kuma mũthenya wa Jumatatũ nginya wa Kana, kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 4 cia ũtukũ, tũgĩtongorio nĩ Archbishop Dr. John Gĩthiri. Wendaga woe karamu na karatathi ka meciria, ũtare mũikarĩre ũrĩa ũikaraga ũmũthĩ na ũrĩa ũraikaraga ira. Githĩ ndũrona ũcio nĩ hinya wa Ngai? Ona ũngĩrwo wandĩke ũrĩa cabaibaga ũtangĩkiuga, githĩ ndwĩtĩkĩtie nĩ hinya wa Ngai? Ni o gũkũ kwa mũrata wa Ngai FM, YouTube ya Archbishop Dr. John Gĩthiri, o ũndũ ũmwe na Facebook Live. Ngai wa muoyo arokũrathima. Kinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana, nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa, nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ nganja, nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Irĩ igongetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ.
wakwa nĩnjũĩ nĩkĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mũtongoria roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneana mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania thire hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ kirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru
aria theru muciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro aenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani. Mwĩho na mwĩna hinya wa Ngai na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna hinya wa Ngai witũ. Na rĩu tũrĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani nĩgetha tũmũgocithie na nĩgetha tũmũtĩithie maũndũ-inĩ mothe. Watinda atĩa kũrĩa watinda, ona gũtuĩka gũgĩũka gũtukĩrĩrĩra nĩ tuma na inyuĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na ngacokia ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa othe tuma nao, ona arĩa merorera thutha, ona arĩa mathikĩrĩria thutha, ona arĩa othe moima mahoya-inĩ na matihotete gũthiĩ na mbere. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩngenaga nĩ inyuĩ kwaga ũiru, tondũ ũiru ũngĩoneka wĩra ndũngĩrutĩka. Na ũngĩona mũndũ ũtarĩ na ũiru nĩ mũndũ mũrathime wĩra-inĩ, mĩkĩre-inĩ yothe ya maũndũ. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ ũrĩa Ngai witũ atũhete, tũmenye ũhoro wa the third heaven, na tondũ ira no tũrahutirie ũhoro ũcio, ona ũmũthĩ tũthiĩ na mbere naguo, na nĩgetha tũcoke tũingĩre ibuku-inĩ ritũ rĩa Ezekieli. Ũguo wĩ karibu sana, na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Kei tũhoe. Ngai wĩ Ngai, ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ tondũ twagwĩta Ngai witũ nĩ ũkaga, nĩ ũtũthikagĩrĩria, ona nĩ ũtwamũkagĩria twakaya. Ndatheria studio ĩno na thakame theru ya Gatũrũme, ndaregana na mahinya na maroho mothe marĩa matũmagwo na marĩa metũmaga. Ndĩ guoko-inĩ gwaku, ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru gĩa Theophilus Church, mũrata wa Ngai. Ndĩ harĩwe Mwathani, ngĩenda kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe, ona gũtungatwo nĩwe. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ona igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata waku, ĩtĩkĩra Roho Mũtheru wa Ngai gũtuĩka tu mũtũteithia, nĩ tondũ ũguo nĩguo wathĩtwo, nĩgetha tũtaũkwo na tũmenye ũhoro wa maũndũ marĩa Ngai witũ arenda tũmenye. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ we ndũcenjagio na kana ũkagarũrũka. Ngai witũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Roho Mũtheru wa Ngai ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ũtheru wanyu nĩ mũtheru, na ũtatũ wanyu ndũrĩ guoya na nĩ mũrĩ atheru.
tondu utheru wanyu ni ukinyanirite, utheru wa meciria na utheru wa ngoro ona mwikire wa maundu. Inyuĩ atatũ mũtũraga mwendanĩte na mũrĩ atheru. Rĩu twĩ moko-inĩ manyu, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩgetha mũtũrĩithie twĩ mũhuro wa riũa, gũkũ tũtũraga kũrĩ gĩko, gũkũ tũtũraga kũrĩ ũũru, gũkũ tũtũraga kũrĩ ũiru, gũkũ tũtũraga kũrĩ rũmena na rũthũũro. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma. Twĩ moko-inĩ manyu maũndũ-inĩ mothe, tũmenyete nĩ thayũ nĩ gĩkeno mũheanaga. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah.
Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Ũmũthĩ twĩ hamwe nawe mũno ngĩkwĩra wĩ wa bata mũno maitho-inĩ ma Ngai. Wĩ wa bata mũno mũtũrĩre-inĩ waku. Na wĩ wa bata mũno mĩkĩre-inĩ yaku yothe ya maũndũ ĩrĩa wĩkaga. Bwana asifiwe sana. No ũndũ njugaga nĩ njĩraga mũndũ, na onawe wĩ mũndũ nĩ ngũkwĩra, ona niĩ ndĩ mũndũ njiguire ho, menya we wĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ, thakame nĩ itĩkĩte igũrũ rĩaku. Menya hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku. Menya ũtorania wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku tondũ wa thakame ya gatũrũme. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ mũnene wĩtigagĩra? Ta njĩra ũndũ ũrĩa wĩtigagĩra mũno thĩinĩ wa mũhuro-inĩ ũyũ wa riũa. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio kũgĩtagĩra hinya, ũkona ũndũ ũcio ndiĩhota, na Ngai angĩaga kũndoranĩria ũndũ ũyũ, niĩ nĩ ngũthira. Ta reke ngwĩre ũndũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ta tiga gwĩtangĩkĩra, no tige kwĩnogia, tondũ Ngai ũyũ tũraria ũhoro wake ũikaraga igũrũ. Ũikaraga igũrũ rĩrĩ rĩa gatatũ. Nĩ Ngai. Na nĩ Ngai ũtangĩkagĩra kĩndũ gĩothe kĩrĩa oigire nĩ kũgĩe. Arĩ o ũthamaki-inĩ wake wa igũrũ. Ũguo werĩ, tiga gũtangĩka. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twaririe na mũndũ ũmwe njĩra atĩrĩrĩ, ndamũria ũregaga gũka kanitha nĩkĩ? Anjĩra ndegaga gũka kanitha tondũ nĩ njiguaga ũiru, ndona andũ makĩrathimwo na niĩ ndirarathimwo. Ndamũria nawe wagaga kũrathimwo nĩkĩ? Biacara yaku yagaga gũtherema nĩkĩ? Wĩra waku wagaga gũtherema nĩkĩ? Mwĩkĩre waku wa maũndũ wagaga gũtherema nĩkĩ? Na nĩ ũĩ ũhoro wa Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ harĩ kĩndũ tangĩiguĩrĩra ũiru na kĩheanĩtwo ũhoro wakĩo nĩ Biblia. Nĩ harĩ kĩndũ ũtangĩkorwo na rũitho nakĩo na kĩarĩtio ũhoro wakĩo nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Andũ manaiguanĩra ũiru, andũ manateng'erania, na ona ũngĩteng'erania ũcinde ndũgũtũũra thĩ. Ona ũngĩteng'erio ũhotwo ndũgũtũũra thĩ. Menyai mũtiĩtũũra thĩ, na niĩ menye ndiĩtũũra thĩ. Njĩke ũrĩa Ngai witũ arenda njĩke, ũyũ ũikaraga igũrũ rĩa gatatũ. Mwathani arogocwo mũno. Ta wĩcirie Ngai ũikaraga igũrũ rĩa gatatũ akĩheana mũhano wa nyoni. Ta reke tũthome thĩinĩ wa maandĩko, thĩinĩ wa Mathayo 6:26. Na ta reke twambĩrĩrie 25. Nĩ ũndũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ, tigagai gũtangĩkĩra mĩoyo yanyu. O kĩrĩa mũrĩrĩaga kana o kĩrĩa mũrĩnyuaga,
ona kana mutangikire mĩĩrĩ yanyu o kĩrĩa mũrĩhumbaga. Kaĩ muoyo ũtakĩrĩte irio, ona mwĩrĩ ũgakĩra nguo. Ũyũ nĩ mũgambo wa Jesu Kristo ũroiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ, tigagai gũtangĩkĩra mĩoyo yanyu. O kĩrĩa mũrĩrĩaga kana o kĩrĩa mũrĩnyuaga, ona kana mũtangĩkĩre mĩĩrĩ yanyu o kĩrĩa mũrĩhumbaga. Kaĩ muoyo ũtakĩrĩte irio na mwĩrĩ ũgakĩra nguo. Githĩ ti nguo ici cia kwĩhumba cikoragwo ci cia mwĩonanio wa thĩ? Mwathani arogocwo. Githĩ ti nguo ici twĩtaga fashion itũmĩte tũkĩre ũtukũ na mũthenya na tũnyararane mũndũ na ũrĩa ũngĩ? Githĩ ũndũ ũcio tiguo tũgiaga? Kũrĩa wega na kũnyua wega. Githĩ mĩĩrĩ ĩno itũ tũtimĩtangĩkagĩra ariũ na arĩ ithe witũ? Ũgakoraga thire gũkumuthwo thiũ, ndakumuthwo na ti ũru nĩ tũkumuthagwo. Tũkĩgeria gũtangĩkĩra mĩĩrĩ ĩno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Githĩ tũkoraga nguo nduka-inĩ cia nguo, ũkegeria no ũkegeria no ũkona ciothe nĩ thaka, ũkoya pea 7. niĩ ndoire ciothe from Monday to Friday. Ndoiga nĩ ngirini, ndoiga nĩ rendi. Mwathani arogocwo. Gũtangĩka gwitũ nĩ gwakĩ ariũ na arĩ ithe witũ? Ndirakiuga tũtikehumbe, rekei twĩhumbe. No wĩra ũcio wothe no wa tũhũ. We nĩ ũtangĩkaga, we nĩ ũnogaga, no nĩwe ũkwĩrĩirwo mũtharaba igũrũ, na nĩwe wetereirwo igũrũ rĩa gatatũ, no ti nyoni cia rĩera-inĩ. Nyoni cia rĩera-inĩ ti ngwĩre mũtharaba-inĩ, we nĩwe ũkwĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Ti njakĩre mũciĩ wa igũrũ rĩa gatatũ wa gwathi gũtũrania na Ngai. Niĩ nĩ niĩ njakĩirwo mũciĩ, we nĩwe wakĩirwo mũciĩ mũthaka wa thahabu. Ngai ũyũ ũikaraga igũrũ rĩa gatatũ-rĩ, akoiga tarorai nyoni cia rĩera-inĩ, atĩ itihandaga kana ikagetha kana igaita makũmbĩ, na ithe wanyu wĩ igũrũ nĩ aciheaga irio. Ithe wanyu wĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ wĩ igũrũ rĩrĩ tũraria ũhoro warĩo nĩoĩ nyoni nĩ hinya wa guoko gwake, nĩ aciheaga irio. Ariũ na arĩ ithe witũ, nyoni ici itirĩ na mĩgũnda ĩrĩa tũrũagĩra. Nyoni ici itirĩ na biacara iria tũroganagĩra. Nyoni ici itirĩ na makanitha marĩa tũgayanagia rũgongo na itherero. No baba witũ nĩ acirũmbũyagia. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nyoni icio na makũmbĩ itirĩ itihana tawe wĩ kabiriji ũkaiga kanyama ga gũkarĩa rũciũ, to nĩ ũratangĩka ndũkanahũte, nĩ ũratangĩka ndũkage gĩa kũrĩa. No kũiga mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩ. No nyoni ici itũraga irĩte irio fresh, itarĩ ng'andu na itarĩ hehie, tondũ cio ciĩhokete Ngai ũyũ wa igũrũ rĩa gatatũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Rekei tũmenyerere uge wa Ngai na tũmenyerere maathani 10 ma Ngai,
na twihoke Ngai uyu tegucenjia no tekugaruruka nigetha tugaturania nake miaka itari muthia. Ngai arotukumutha tuthere na thakame ya Jesu Kristo. Ati tarorai nyoni cia riera-ini, tarora nyoni ya riera-ini, tarorai nyoni cia riera-ini. Na nyoni cia mithemba mingi, kwi hungu, kwi thungururu, kwi murwaru. No nyende unyandikire nyoni iria uwi. No itienogagia, nyoni ona itithiaga gucimba itira, nicio guoko kuria gutumaga irie na inyue mai. Tiga roho wa uiru, mutumia uyu muthuri uyu, tiga roho wa kunyarara, tiga roho wa kumena, tondu kwina iguru rirathio na ni kuraihu. Kwa Ngai witu ni kuraihu. Bwana asifiwe sana. Tajira uyu nyoni mithemba igana. Nyoni cia riera-ini na iguru riri nyoni riri ni iguru riria tukinyagia hinya wa maitho na no iguru na cikaraga iguru riera-ini kundu itangigiana na kirindi, tondu kirindi ni kiri thina wakio. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Ati tarorai nyoni cia riera-ini, ati itihandaga kana ikagetha kana igaita makumbi, na ithe wanyu, uguo ti ithe wa nyoni, ti ithe wa nyoni, no araheana sample na nyoni, na ithe wanyu wi iguru ni aciheaga irio. Ithe witu wi iguru ni aheaga nyoni irio, na baba ni witu. Bwana asifiwe sana. Githe inyuĩ mutikiri bata munene kuri icio. Ni wetikia ni uri bata munene gukira nyoni. Baba witu uyu wi iguru ni endete nyoni. No weri wi bata munene gukira nyoni. We wi bata munene kuri icio. Ngai witu ni mwihokeku. Nyoni itiguanagira uiru, nyoni itimenanaga, nyoni itithuranaga, tondu ni imenyaga na ni itaukagwo iraria guoko-ini kwa Ngai. No ithuĩ ni tunyararanaga, ni tuiguanagira uiru, ni tumenanaga, na iguru riria tuthiaga ni rimwe. Itanjiragia atiriri, tuthiaga iguru rimwe. Bwana asifiwe sana. Nyoni itihandaga, itirimaga, itigethaga igaita makumbi, no iriaga kuma guoko-ini kwa Ngai uria twendete. Inyuaga kuma guoko-ini kwa Ngai uria twendete. Uratangikio niki? Uratangikio niki muthuri uyu? Uratangikio niki mutumia uyu? Uratangikio niki mwanake muiritu na mwana munyinyi? Ko taramenya wewe wa bata gukira nyoni cia riera-ini. Na no tugaga nyoni iria ci iguru muno, na cirio iguru ria Ngai witu, tondu we mwene riera kuma thi nginya iguru. Na nyoni ici ni cia bata guoko-ini kwa Ngai. No we wi wa bata muno makiria
tondu nginya we nĩ ũitĩirwo thakame. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũtigakĩrwo nĩ nyoni. Nyoni rĩ, harĩ ũndũ ũngĩ ũngenagia wacio. Itiatũranangagia ũthamaki wa Ngai. Itigayanagia ũthamaki wa Ngai. Nowe mũndũ nĩ watũraga tũcunjĩ. Gũtirĩ andũ mendete kũgayania ũthamaki wa Ngai na kũũhaka rangi ũrĩa mũndũ eciria. Ta mũndũ ũyũ wĩ bata gũkĩra nyoni cia rĩera-inĩ. Na mũndũ akĩũmbwo rĩ, arĩ wa gatatũ. Na tondũ e wa gatatũ nĩ take wa mbere. Na thĩnagia indo ciothe na agathĩnia Ngai. Athĩnirie indo ciothe na nginya agĩthĩnia mũmũmbi. Ona indo iria ciĩrirwo nĩ kũgĩa gĩcithĩnia. Gũtirĩ kĩndũ kĩnyariraga thĩ ta mũndũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩgwatagĩra thĩ ta mũndũ. Igũrũ na thĩ ciombwo nĩguo indo ciothe ciombirwo. Mũndũ akĩũmbwo arĩ wa gatatũ. Nombwo ndakwĩra athĩnagia indo ciothe na agathĩnia Ngai. Wonaga mũndũ na gũkũ mũtitũ athiĩte kũiya mĩguongo ya njogu. Athĩnirie nginya njogu. Wonaga mũndũ na gũkũ mũtitũ athiĩte gwetha rũũa rwa ngari. Athĩnirie ngari cia Ngai. Wonaga nginya makĩruta njũa cia nyoka mathondeke iratũ cia goro mũno. Wonaga nginya makĩruta njũa cia ing'ang'i tondũ andũ nĩ agũthĩnia indo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mũndũ nĩ oĩ rũĩ rũmbĩirwo haha nĩ Ngai, no nĩ arenda kũrũcenjia ake nyũmba. Ũkoraga njogu ikĩragĩra haha, no mũndũ nĩ arenda kũhinga njĩra ya njogu. Ũgakora raino ikĩragĩra haha, no mũndũ nĩ arenda gwaka hau raino ikĩragĩra igĩrage gwake nja, tondũ mũndũ ombĩtwo e wa kũnyarira indo cia Ngai. Na Ngai ũrĩa ugĩte indo icio igĩe kuo aikaraga igũrũ rĩa gatatũ. Nawe rĩ, nĩkuo wĩriragĩria gũgathiĩ na wĩ mũhonoku. No ũgire nginya wild beast. Kũrĩithia ciumanĩte thutha rĩ, nĩ wakire manyũmba. Ti ũrĩhie goro tondũ ũgiaga indo ciothe no kagia Ngai. Ngai ũyũ arĩ igũrũ nĩ eyonagĩra maũndũ maingĩ. Na nĩ mũkirĩrĩria no kirĩrĩria wa Ngai nĩ wa gũtũũra. Mwathani arogocwo. Tareke tuoe nyoni cia rĩera-inĩ. No wone nyoni ta itarĩaga irio nyingĩ. No wenda kũmenya nyoni nĩ irĩaga irio nyingĩ, ũrĩa andũ a kũndũ kũrĩa kũhandagwo mwere, kũrĩa kũhandagwo mũhĩa, kũrĩa kũhandagwo mũcere, kũrĩa kũhandagwo ngano. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩa kũhandagwo irio cia mĩthemba teyo. Andũ arĩa moimĩte kũndũ kũhandagwo irio icio, ona mbembe, nyoni nĩyo yambaga kũmenya kana mbembe nĩ ngũrũ, nĩwe ĩroragĩra mũrĩmi. Ĩkoragwo ĩtũmĩtwo nĩ mwene yo, tondũ nawe nĩ ũthĩnirie thĩ. Na ngwĩre ũndũ ũmwe wa nyoni, ndĩrĩaga mbembe ĩtarĩ cama. Ũngĩthiĩ une mbembe ĩyo ĩrĩtwo nĩ nyoni ũthiĩ ũhĩhie, niyo mbembe ĩrĩa ĩ cama mũno. Na nyoni itirĩaga irio cia rogi, okorwo ndũrĩ wamenya. Ndũngĩkora kĩndũ kĩa mũrogi gĩkĩrĩa nĩ nyoni. Irĩaga indo cia andũ ao. Haiya.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nyoni ĩno ikaragwo gũkũ igũrũ. Yakaga itara ciayo mĩtĩ igũrũ. Nyoni ndĩrĩaga irio kwa mũrogi. Ona mũhĩa wa mũrogi nyoni ndĩrĩaga. Ndĩkarogwo ĩkue. Bwana asifiwe sana. No hau ti maandĩko ndũgathiĩ gwetha maandĩko macio atĩ harĩa mũigĩte ũcio nĩ gĩthiri ũroiga. Na ndĩ thĩinĩ wa roho. Ota gũthiĩ kuga ta ndũmĩra maandĩko marĩa maroiga atĩ nyoni itirĩaga irio cia mũrogi. Nĩ Mathayo cigana? Tondũ ndĩrera andũ na matiretĩkia atĩ nyoni itirĩaga irio cia mũrogi. Maũndũ twaragia ma Ngai ma kũgucĩrĩria kanitha wa Ngai na gwĩkĩra kanitha wa Ngai hinya. Nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ atĩ mbembe ĩrĩa ĩrĩagwo nĩ nyoni, andũ arĩa marĩmaga na gũkũ Kitale, arĩa marĩmaga Eldoret, arĩa marĩmaga kũrĩa mbembe irĩmagwo, ĩrĩagwo nyoni, mbembe ĩrĩa ĩ sweet, mbembe ĩrĩa very sweet. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nyoni ndĩrĩaga kĩndũ gĩa Saitani, ĩrĩaga indo cia Ngai wake. Na nyoni rĩ, ĩrĩaga na confidence. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone na andũ aingĩ nĩ manogire guoko haha. Ũigua mũndũ arageria kuoya ihiga akaremwo. Nĩ kũhũra nyoni cia Ngai na kĩgũtha. Ikĩrĩa mũcere, ikĩrĩa mwere, ikĩrĩa mũhĩa, mbembe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ icagũragĩrwo nĩ mwene cio. Hallelujah. Nyoni icagũragĩrwo gĩa kũrĩa nĩ mweneyo. Na nyoni ndĩrĩaga mbembe ĩna ndutu. Ĩrĩaga kĩndũ fresh. Akĩrĩ kiugo kĩa mwene igũrũ rĩrĩ rĩa gatatũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana nĩũĩ gĩtũmi kĩa nyoni ĩregerekanio. Tũgerekanio na nyoni. Tondũ wa ũkoroku wa mũndũ athĩrĩirio kũrĩaga irio ciĩna ndoro. Irio ciĩna ndoro iroima na gũkũ thĩ. Nĩkĩo ona ũkiuga tũtũma tũtũ nĩ twega, nĩ twa rĩũmba-inĩ. Nyoni rĩrĩa ndũma ndũngĩkora ĩkĩenja ndũ. We. Nyoni ĩrĩaga kĩndũ fresh, kĩndũ kĩrahũrwo nĩ rĩera. Kĩndũ kĩrathaka ũguo na rũhuho rwa Ngai. Mbembe rũgamĩte. Kana nĩ cienjaga ndũma? Ta njĩrai andũ arĩa marĩmaga. Mũnjĩre kana nĩ mũrĩ muona nyoni ĩrenja ndũma. Ndĩenjaga nginya waru. Ona karati ndigwĩciria nyoni nĩ irĩaga. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakora nyoni ĩkĩenja karati ĩrĩ. Ĩtagwo karati kana carrot. Gĩkũyũ gitũ nĩ gĩkĩ kĩega. Bwana asifiwe sana. Na nyoni ĩkĩrĩa mbembe ĩrĩaga ĩkĩinaga. Ĩkĩinagio nĩ mbembe ĩyo. Ĩkĩrĩa mũthamaki. Ndĩramaka. Nĩ ta we ũikarĩte maaĩ igũrũ ũkĩnyuaga soda atĩ nĩ gũswim ũraswim. Hallelujah. Igacoka igathiĩ igethamba. Igakoma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana nĩ irĩaga karati. Ta njĩrai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Irĩaga indo fresh. Tondũ ticio ciĩtangĩkagĩra. Na nĩ mũkũnjĩra kana irĩaga karoti na gũkũ thĩ tũrore. Icio irĩagwo nĩ tũindo twĩtagwo kuchakuro, twĩho tũthia kũrĩ gũkurakura ũguo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nyoni ĩ mwere-inĩ kana mũhĩa-inĩ
kuri arĩa mahandaga mũhĩa kana arĩa mahandaga mahũa marĩa metagwo sunflower, ĩrĩaga ĩkenete tondũ yendete tũbegũ mũno, tũindo fresh. Nyoni ĩrĩaga soft, tiga ũguo mawĩtĩaga na hambaga maciĩ maguta mena chemical. Ũtwĩtĩagĩra haha mana sausage ciĩna maguta mararehe mĩrimũ. Nyoni ĩrĩaga wega mũno, na ndũngĩreka andũ marie. Nĩ kũrĩa mandathi marugĩtwo na maguta ma kĩrĩa ma transformer. Nĩ mandero itirĩaga karati. Nĩguo ndandũ nĩ nyenda rĩngĩ tũga confirm. Tondũ tũrĩ ũrutani-inĩ wa the third heaven, kũrĩa twĩriragĩria rĩ, nĩ tũgitagĩrwo nĩkuo. Nĩ tũgitagĩrwo nĩkuo, no tũtitaũkagwo na tũtimenyaga. Tũtitaũkagwo nĩ tũgitagĩrwo nĩ igũrũ na tũtimenyaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Alafu rĩ, kanyoni nĩ getubagĩra wega mũno, gagetha ona kũrĩ tũbata twĩho twakagĩrwo mũciĩ, tũgagĩthambaga ũguo. Nyoni nĩ njega itirĩ thĩna. Ũngĩhĩtio tũngane na kanyoni, ũkaroraga ũguo kona gatherete, gathambagio nginya nĩ Ngai, kahana Isiraeli rĩgĩtũra werũ-inĩ rĩtegũcenjia nguo, tondũ mweneko nĩ akarũagĩrĩra. Gatherete, alafu gatierũhĩtie, gatinyuĩte ndawa cia kwĩyerũhia, na gatinyuĩte ndawa cia kwĩyongerera six pack. Kanyoni kau tondũ nĩ karũmbũyagio nĩ mweneko. Hallelujah. Kanyoni gationgagĩrĩra hips, ona ũngĩkanyita nĩ ũkũrora wone hi kanyoni kau nĩ gathaka. Na tareke ngwĩre tiga andũ manjũĩ wega na moĩ ũhoro wa nyoni. Niĩ ndakwa wabici ĩkaga nyoni, ona njatha-inĩ kwanja ciakĩte kũu mwĩhĩrĩtwo, nyingĩraga ikagamba papapapapapa, ngoiga mũrĩ a bata, no ndĩ wa bata mũno kũmũkĩra, tondũ niĩ ndĩ mũkuĩre. Mwathani arogocwo. Nyoni ndiũĩ ũndũ ũcio nĩ njĩra Ngai nĩ thengio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona rĩngĩ ingĩingĩra wabici ĩyo rĩngĩ ndĩ na stress, ũkona nĩ koima hau nĩ gathiĩ hau, ũkamba gũkerorera, gakora gathaka, na igĩkinya 6 ikoragwo icokete nyũmba, ko icokete gĩtara. Ngĩhinga wabici ũguo ya njatha-inĩ, nacio ikoragwo ikomete hau ikĩgamba. Hallelujah. Atĩ na itirĩ bata kũngĩra, no mwene cio nĩ acirũmbũyagia. Take ngũcokere kiugo gĩkĩ rĩngĩ nĩgetha gĩgũtaũkwo wega, no nyite ũhoro. Ndũkae gũtumanĩrwo nĩ nduma. Tarorai nyoni cia rĩera-inĩ atĩ itihandaga kana ikagetha kana igaita makũmbĩ, na ithe wanyu, nĩ waigua nĩ baba wanyu, ti baba wa nyoni. Ũyũ ti ithe wa nyoni, ũyũ ti ithe wa kanyoni kanja, ũyũ ti ithe wa thorio, ciĩtagwo thorio. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũyũ ti ithe wa tũrĩa twĩtagwo tũtũ karũgũrũ, nĩ ithe wakwa, nĩ ithe waku. Tarorai nyoni cia rĩera-inĩ atĩ itihandaga kana ikagetha kana igaita makũmbĩ, na ithe wanyu wĩ igũrũ nĩ aciheaga irio. Githĩ inyuĩ mũtikĩrĩ bata mũnene kũrĩ icio? Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Menya we wĩ wa bata kwĩ nyoni. Menya we nĩ ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, na nĩwe wetereirwo igũrũ rĩa gatatũ. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai ũyũ arotũhotanĩra.
Ona nĩ thũngũrũrũ ngwethaga, tũthũngũrũrũ. He tũnyoni twĩho tũĩ mũno twa icagi-inĩ. Tũthũngũrũrũ, kanyoni kanja. Na nĩ twainagĩra kanyoni kanja. Ndiũĩ kana inyuĩ nĩ mwainagĩra kanyoni kanja? Kanyoni kanja, kanyoni kanja gekũgwa nja na mĩtheko. Atĩ ndakoria atĩrĩ, atĩ he handũ tũigaga atĩrĩ, ndatinda koiri ngĩaragania mbĩrĩgĩcĩ. Magatheka airĩtu magathekai, athuri magathekai, anake magathekai. Nyĩmbo icio cia marika ciĩkuo. Ngai arotũteithia. Nĩ mwaririkana karwĩmbo kau mũkĩinĩra kanyoni kanja. Haleluya. Kanyoni kanja. Rĩngĩ ciakoragwo arĩ ndeto irakĩheanwo ĩ. Atigania andũ amwe mendire kũhũthĩra kanyoni ũru rĩ. Na tũkĩhũthĩra indo cia Ngai ũru na tokorwo nĩkĩo tũtũraga na mathĩna. Harĩa thamaki moiga kanyoni gakwa wĩhithahithe na wona ndũrĩ wakwa. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũici ũrekwo. Nĩ andũ mendire kũhũthĩra tũnyoni twa Ngai ũru. Twarĩtie ũhoro wa Biblia tũtiĩnogagia na tũtirĩmaga. Ucoke uge kanyoni gakwa wĩhithahithe. Niĩ ndirĩ kanyoni. Niĩ ndĩ mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. One thonjo. Thonjo. Nĩ mũreka wega nĩ gũthiĩ mũkĩndeithagia. Thonjo ndiũĩ kana nĩ ũgũtuĩkaga inegene mũno. Na ti inegene nĩ kũinĩra Ngai wacio. Ndatinda kairi ngĩaragania kĩ? Mbĩrĩgĩti. Nĩguo twĩrwo nĩ Margaret. Bwana asifiwe sana. He thonjo, he thorio, he kanyoni kanja. Tũnyoni tũu tuothe tonio tũĩ-rĩ. Ta makana ũigue tha. Wĩiguĩrĩre tha. Tũkĩringithanio nawe. Ũkĩrwo ũrĩa twĩ bata. Tũrehagwo raini-inĩ ya kũrĩa na kũnyua nĩ Ngai waku. Nawe no kwĩnogia. Kanyoni kanja gatũraga na mĩtheko. Tiga no mũndũ ũmwe tu wahonokire akĩinĩra nyoni wega rĩ. Nyoni rĩu nĩ ikũgamba. Tiga na inaya maciringathanĩrie na ũici. To matiarĩ arĩithi na matiarĩ athĩnjĩri Ngai. Mũtũtũrĩrie thĩna na mĩkosi bũrũri-inĩ. Mwahandire bũrũri-inĩ ũhoro wa ũici. Na nĩ mũroiga andũ nĩ maraiya mũno. Na mũkĩringithania nyoni cia Ngai na ũici mũkiuga atĩ kanyoni gakwa wĩhithahithe na wona ndũrĩ wakwa. Nake mũndũ wa Ngai akĩrũgama akiuga ĩhĩ nyoni nĩ cia Ngai witũ. Tũgũciringithania na maũndũ mega. Nyoni rĩu nĩ ikũgamba tarĩ nyĩmbo ikũina. Niwe ũgũkumio nĩ tũmĩgambo twacio. We mũrĩithi wa nyoni ũhe irio niĩ na niĩ na ũhe Roho Mũtheru. Haleluya. Rĩu nĩwe wacokanĩrĩirie roho wa nyoni agĩtũtara wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na gathiĩ na mbere na rwĩmbo akoiga ndeithia ũmũthĩ Jesũ. Tondũ nyoni ici citugagwo nĩ wathĩki wacio. Na cikaraga igũrũ rĩrĩ tuonaga rĩa nyoni. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ona inyuĩ mwaringithanirie nyoni na ũici nĩ mwatũhĩtĩirie bũrũri-inĩ. Nĩkĩo tũtũraga twagagaga. Te kanyoni gakwa wĩhithahithe. Ũkĩiya bengi wĩhithahithe wona ndũrĩ wakwa. Ũkĩiya mĩgũnda wĩhithahithe kanyoni gakwa ndagũthaitha wona ndũrĩ wakwa. Ũkĩiya mĩgũnda kanyoni wĩhithahithe. Ũkĩũraga na kanyoni wĩhithahithe. Ũkĩũraga ũcio ũrakũgia kanyoni wĩhithahithe. No nakĩo kiugo kĩa Ngai. Mũndũ wa Ngai akĩrũgama. Akiuga nyoni nĩ ikũgamba tarĩ nyĩmbo ikũina. Nĩwe ũgũkumio nĩ mĩgambo yacio.
agĩkũrana ona nĩ harĩa atakanjire mĩkanjo ĩyo ya nyoni wĩhithahithe. Kanyoni gakwa no nĩ tũkũmĩkanja ũmũthĩ, twakanja ciugo ici cia kĩhumo kĩa bũrũri, te kanyoni gakwa wĩhithahithe na wona ndũrĩ wakwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai tũrĩ o hamwe kana nĩ tũthire? Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona nĩ mũĩ ũhoro wa nyoni. Kanyua cui aya he kangĩ getagwo kanyua cui. Kanyua cui nako rĩ gakoragwo marigũ-inĩ, kanyuaga ũkĩ wĩho twatharanaga nako wa kĩongoro kĩa marigũ. Ndiũĩ kana nĩ ndĩ wa tene nĩ nyuĩte kaũkĩ kau, na ndiũĩ kana gakoragwo ge kaũkĩ, no Simon nĩ ekũndeithia tondũ ithuĩ tũrĩo kanyamũ ke marigũ-inĩ ũkagucia ke irigũ-inĩ ũkaigua nĩ gacukari. Kanyamũ kau ũgakanyua wega mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro ũcio wa tũnyoni no tũgũthiĩ na mbere naguo tondũ nĩ ũhoro mwega. Kanyua cui-inĩ kau ngwĩciria nĩ tuo tũu twanyuaga ũkĩ ũcio wa marigũ-inĩ, wathiaga ndiũĩ kana nĩ kĩongoro-inĩ ũkaruta tũrigũ tũrĩa tũtarĩkĩrĩirie gũciara, ũkanyuta ũkanyua kaũkĩ kau. Onawe ũgakorwo wĩ mbere mũno ta nyoni, tondũ nyoni ĩrĩa indo special ĩkĩroragwo nĩ mwene we. Tiga kwĩira na ndũkae kwĩhũthia, ĩtĩkia Ngai atĩ nĩ kũrĩ igũrũ rĩthiagwo na nĩ kũrĩ mũmenyereri wa nyoni. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Twĩ ithaa-inĩ rĩa mbere na tũreruta ũhoro wa the third heaven. Mwene yo rĩ nĩ akũrũagĩrĩra, nĩ akũgitagĩra, no ndũtaũkagwo na ndũmenyaga, na akũringithania ũmũthĩ ona nyoni cia rĩera-inĩ ikoragwo igũrũ, na nyoni icio cia rĩera-inĩ itirĩmaga kana ikagetha ikaiga makũmbĩ. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ũikaraga igũrũ rĩa gatatũ, ũyũ ũheaga nyoni nginya gĩa kũrĩa, ũyũ ũheaga nyoni nginya gĩa kũnyua, na nyoni ĩgakorwo ĩ theru, ĩ thaka mũno ũkĩmĩrora ũguo, ũkarigwo ĩhakĩire maguta kũ, ĩthambĩire kũ, tondũ mwene yo nĩ aramĩmenyerera, na we werwo wĩ bata gũkĩra nyoni. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Nĩ thengiũ we ũikaraga igũrũ rĩa gatatũ, we Ngai ũikaraga igũrũ ũmenyagĩrĩra nginya nyoni, na niĩ wanjĩra ndĩ bata kwĩ nyoni. He gwĩtaũkwo na kwĩmenya Mwathani, na ũhe ũũgĩ nĩgetha ti itherũ ũndũ ũyũ ũhinge meciria-inĩ makwa na ngoro-inĩ yakwa ona mwĩrĩ-inĩ wakwa, wa kũmenya atĩ ndĩ bata kwĩ nyoni. Nĩ ndamenya ndĩ bata kwĩ nyoni, nĩ ndamenya ndĩ bata kwĩ nyoni, na ithe witũ wĩ igũrũ nĩwe ũrũmbũyagia nyoni, na niĩ ndĩ bata kwĩ nyoni. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya, kũrĩ atumia aya na anake aya na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndamũmenyithia hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ twĩ bata kwĩ nyoni. Ndakũmenyithia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ atĩ wĩ bata kwĩ nyoni, ĩrĩa ĩtehang'agia, ĩrĩa ĩtarĩmaga na ĩrĩaga irio fresh. Ona niĩ ndĩ bata kwĩ nyoni, ndĩgethaga na ndĩitaga makũmbĩ, ona ndĩcimbaga itira na ĩrĩaga irio iria njega. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrogocwo. Twĩiga moko-inĩ maku Mwathani, mũrĩithi mwega, mũkũũri ũrĩ hinya, tũkũre kĩoho-inĩ gĩkĩ tuohirwo, tũkonaga ta ũriganĩirwo nĩ ithuĩ, tũkonaga ta ũtatũĩ, nĩ twetĩkia nĩ ũtũĩ, we ũikaraga igũrũ rĩa gatatũ nĩ ũtũĩ,
we Ngai uikaraga iguru itheru ni utoi we uikaraga iguru ritari giko ni utoi ni ndagutia muno Ngai ni ndakwambararia muno tondu ni unjui ndigutangika ringi ndiguthumbũka ringi tondu ni unjui Ngai wakwa mwathani wakwa we ni unjui ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rirwambarara we Ngai utacenjagia na we Ngai utagarũrũkaga we Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha we Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru we Ngai mwĩhokeku we Ngai mwene hinya we Ngai mwene ũhoti ritwa ria Ngai ũyũ rirotũgĩra ritwa ria Ngai ũyũ nĩ itheru we mũrĩithi wa nyoni ona ithuĩ tũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba tũthakarie Ngai tondu ithuĩ nĩ tũthambĩtie na thakame ĩrĩa ĩitekire mũtharaba-inĩ thakaria mũtũrĩre wa andũ aya thakaria mũikarĩre wa andũ aya thakaria mawĩra ma moko mao nyoni ndĩhandaga na kana ĩgaita makũmbĩ nĩ thengio nĩ kiugo gĩkĩ nĩ thengio nĩ ũguũrio wa kiugo gĩkĩ gĩatũmenyithia ti-itherũ we ũikaraga igũrũ rĩa gatatũ nĩ ũtetagĩra nyoni ithuĩ tũngĩgĩkĩrĩrĩria atĩa tũngĩgwathĩkĩra na tũhingie uge waku tũngĩtĩkie toguo nyoni ikoragwo ciĩtĩkĩtie atĩ no irĩrĩa na no irĩnyua na itũraga ciĩ theru Ngai nĩ twetĩkia twĩ bata kwĩ nyoni rĩtwa rĩaku rĩroneneha tũhe ũgĩ na ũmenyo wa kiugo gĩaku Ngai nĩ thengio nĩ ũrutani ũrĩa tũhete nĩ thengio nĩ ũmenyo na ũgĩ ũrĩa tũhete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe tweiga moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe thayũ witũ we nĩwe Ngai witũ nyoni icio na itirotaga tũkĩrota itionaga cioneki tũkĩona cioneki Ngai kĩgongona kĩama we wĩ Ngai we ti-itherũ wĩ Ngai wĩ Ngai wa magegania we mũrĩithi wa nyoni tũririkane we watũringithania na nyoni nĩ thengio tũtikũira thamaki waku na tũtikaũira tũtikũnyarara igũrũ rĩu ũikaraga Ngai witũ nĩ thengio nĩ tondũ wa ũnene waku nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku twĩ harĩwe maũndũ-inĩ mothe mwathani tũmenyete ti-itherũ we nĩwe Ngai witũ na we nĩwe ũhoti witũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7 mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake no wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100 account number ugekira 443464 Ngai wa muoyo arokũrathima. Niki kihanikagira muturire wa mundu riria uhako woka iguru riake mirango ni hingũkaga minyororo ikohoka na mundu akagĩa na hinya mweru maguta maya twamambararĩria moko maitũ Ngai twamathĩrĩria hinya wa kũhonania tũngĩkaha arwaru no makahona tũngĩkohora arĩa mohetwo no makohorwo maguta maya twamathĩrĩria hinya na ũhoti wa Ngai mweri-inĩ wa 9 arĩguo Septemba tariki 4 mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026 nĩtũrakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri rĩrĩa rĩgakorwo rĩa ũhako wa mwanya.
mũhaka ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ itheru rĩa Isaia 10:27 atĩ nĩ gũgakinya atĩrĩ, mũthenya ũcio mũrigo waku nĩ ũgakuma kĩande na mũtĩ waku ũkume ngingo nĩ ũndũ wa ũrĩa we wĩitĩrĩirio maguta. Na kĩrĩa Ngai arandeithirie ndekererie, ona kwanyua korwo nĩ ũtondoiraga nĩ ũkwamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na angĩkorwo gũtirĩ kwagĩa mbegũ yothe njĩri nĩ yaciarĩka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndũkareke ũhaka ũyũ ũkũhĩtũke ũgatabanio kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, Ngomongo, Maruroi along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Jesu araukie umbĩte ũthiku tatuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩbũri. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩtĩkĩrwaga muoyo nakĩo gĩgwathiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩkĩ kĩhanĩkagĩra mũtũrĩre wa mũndũ rĩrĩa ũhako woka igũrũ rĩake? Mĩrango nĩ ĩhingũkaga, mĩnyororo ĩkohoka na mũndũ akagĩa na hinya mwerũ. Maguta maya twamambararĩria moko maitũ Ngai, twamathĩrĩria hinya wa kũhonania. Tũngĩkahaka arwaru no makahona, tũngĩkohora arĩa mohetwo no makohorwo. Maguta maya twamathĩrĩria hinya na ũhoti wa Ngai. Mweri-inĩ wa kenda arĩguo Septemba
tariki 4 mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026 nĩtũrakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri rĩrĩa rĩgakorwo rĩa ũhako wa mwanya. Ũhako ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ itheru rĩa Isaia 10:27 atĩ nĩ gũgakinya atĩrĩ, mũthenya ũcio mũrigo waku nĩ ũgakuma kĩande na mũtĩ waku ũkume ngingo nĩ ũndũ wa ũrĩa we wĩitĩrĩirio maguta. Na kĩrĩa Ngai arandeithirie ndekererie, ona kwanyu akorwo nĩ ũtondoiraga nĩ ũkwamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na angĩkorwo gũtirĩ kwagĩa mbegũ yothe njeri nĩ yaciarĩka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndũkareke ũhako ũyũ ũkũhĩtũke ũgatabanio kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, Ngomongo, Maruroi along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Maya nĩ mahoya ma rũcinĩ marĩa marĩ gũkinyagĩrĩra kuma mũthenya wa Jumatatũ nginya wa Kana, tabarĩra ĩrĩa we ũtangĩtigithia. Wĩra wa Ngai nĩ ũkoragwo wĩ mwĩhĩtĩre, na nĩ wega andũ arĩa mekũhota kwambata irĩma-inĩ mambata irĩma-inĩ. Andũ arĩa mekũhota gũthiĩ ngurunga-inĩ mathiĩ ngurunga-inĩ. Maithori maitũ nĩ megũkinyĩra Ngai, ruo rwitũ nĩ rũgũkinyĩra Ngai. Arahũraga roho waku o rũcinĩ ciahanda thaa 11 nginya thaa 1 mbere ya thĩ yothe kwarahũka, tũgathĩnjĩrwo nĩ ndungata ya Ngai Archbishop Dr. John Gĩthire. Wananyitwo nĩ thĩna wa kũrigwo gwĩka atĩa? Wananyitwo nĩ thĩna wa kũũrania maya nĩ maũndũ marĩkũ? Mathaa macio waikarire wĩthikĩire, Ngai ũyũ tũracaria wa restoration, Ngai ũyũ ũcokagĩrĩria, nginya na mathaa maitũ nĩ tũrenda gũcompensatwo nĩwe. Thaburi 30:5 amu marakara make no ma kahinda kanini, ĩndĩ mĩtuganĩre yake nĩ ya gũtũũria mũndũ muoyo. Kĩrĩro no gũka kũrarĩrĩra hwaĩ-inĩ na rũcinĩ ũgũkaroka ngemi. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ambararia guoko gwaku, moko maku wĩre Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana na niĩ Mwathani. Ona mahinda-inĩ maya itarĩ wĩra, ona mahinda-inĩ maya ndĩna mathĩna maritũ, ona mahinda-inĩ maya ndĩratahwo, Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana na niĩ. Ndũkahĩtũkagwo nĩ mahoya maya. Thana nĩ ciaku Imanueli wa Ngai, tondũ Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-nĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova we mwarekanĩire, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga
tiga kuhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa thuri na tumia na nake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ, maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ twacoka ikereka rĩu rĩngĩ rĩa kuona, rĩa gũthoma, rĩa kũigua ũrĩa ibuku rĩa Ezekieli rĩratwĩra. Nĩ ngatho nĩ tondũ andũ arĩa othe manyandĩkĩra inbox, na nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa macokia ngatho nĩ tondũ wa mĩtambo ya Jambo Radio. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ngenaga mũgĩkomenti ũndũ ũcio, nĩ wĩkagĩra ngoro yakwa hinya na gĩkoragwo arĩ kiugo kĩega kĩa encouragement, na ũndũ ũcio ũgatũma ngoce Ngai mũno. He mũthuri wa njĩra nĩ amenyire thĩna nĩ mbegũ ĩrĩa Ngai ahandagĩra andũ ake, mahote gũkorwo
me rugendo-inĩ wega, ĩkahanda wĩtĩkio, ĩkahanda kũũmĩrĩria, na ĩkamunya guoya. Ũguo nĩ wega. Nĩngenaga njiguĩte harĩ mũndũ ũmwe ũnyitire ũndũ, na ngera Ngai nĩ thengiũ, kana andũ erĩ, ũkamenya kanitha ũcio uma mũihũre, tondũ kanitha wa Jesũ witũ nĩ wa andũ erĩ kana atatũ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ twaingĩra ikereka-inĩ rĩu rĩngĩ rĩa ibuku rĩa Ezekieli, na nĩ wega nĩ tondũ wa inyuĩ gũkirĩrĩria. Ũguo mũkiragĩrĩria nĩ mũngenagia, na ngera Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa producer Mũgwanja na timu yake, nake baba witũ akĩrĩ o kũrĩa riko agĩthagathaga tũmaĩ twa baba wao twa kũnyua, mena mũrũ wa nyina. Ngai amarathime na meke wega. Nĩ tũthomete ibuku rĩa Ezekieli mũno, na tũgathiĩ tũgĩtaũkagwo nĩ maũndũ maingĩ, na he mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ira kana nĩ ũmũthĩ kĩroko? Nĩ njaragia na andũ mahinda maingĩ, na rĩngĩ ona nĩ ndiganagĩrwo kana kũrarĩ ira kana kũrarĩ thaa cigana, tondũ maũndũ makĩrĩ o maingĩ. Aranjĩra nĩ ndĩranyitire ũrĩa woigire. Tũkamba gũthoma, tũgĩcoka kũingĩra ibuku rĩa Ezekieli rĩ, maũndũ macio mokaga merehete, ũkarora ũkona, ona ũtekũbatara maũndũ maingĩ na gũtarĩrio kũingĩ. Ndĩrera Ngai no wega nĩ tondũ wa andũ acio kũnyita. Ũguo rĩ, Ngai amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tondũ ũhoro ũyũ nĩ tũurutĩtie kũraihu, na korwo no ũririkane rĩrĩa twambĩrĩirie online o hĩndĩ ya corona, ndirĩ ndacenjia. He mũini wa rwĩmbo wainire akiuga atĩrĩrĩ, ndirĩ ndatithia ta ndĩna guoya. Tũtigũtithia ta twĩna guoya. Twĩna mĩaka na kanitha ũyũ, na nĩ ũgeretie kũgayania, ũkageria gwatũrania, ũkageria gũthũkia andũ meciria, no nĩ tũkona Ngai. Ũndũ ũrĩa njũĩ na ndĩ nama naguo, andũ a Ngai nĩ tũkona Ngai. Ũndũ ũcio ngoragwo ngĩkena mũno na ngĩwario na ngĩuga. Nĩ kũrĩ andũ monekaga ta matangĩthenga woro-inĩ, no ngaikara haha ngamwĩra, ona kũrĩ andũ ndanoimbũrĩra ngama nona ng'ania nĩ arĩthiĩ. Akanjĩra ĩhĩ ũcio ndangĩthiĩ Bishop ndũrona wega. Ngamwĩra nĩ wona ng'ania nĩ wa gũtũhũra. Tarekei ndĩmwĩre, tigagai gũkenio nĩ kĩro ta nyoni icio twaria ũhoro wacio. Rekei tũkenio nĩ wĩkindĩru na kiugo kĩa Ngai. Ũngĩtara rũgendo rũrĩa tũkinyĩte na mabuku marĩa tũthomete, mabuku mamwe magereirie ruo-inĩ na thĩna-inĩ mũingĩ. Ta tũgĩthoma ibuku rĩa Revelation, nĩ ndakorirwo nĩ ahunjia aingĩ mũno a ndini, makanitha matiganĩte, tondũ Ngai nĩ atũheire ũtugi wa ibuku rĩu. Na niĩ ngĩthomithia ndiĩraga mũndũ oime kanitha kwao, ndiĩraga mũndũ oime kanitha kũrĩa athiaga, tondũ na gwitũ nĩ kũihũre. Gwitũ no ũngĩũka no ũkire na gĩtĩ gĩaku. Mwathani arogocwo. Na ndũgoke ũkĩhenanagia atĩ ndatũmwo nĩ Ngai njũke nyitĩrĩre wĩra ũyũ, kana njũke tũthomage na inyuĩ. Maheni macio nĩ ndakanĩria andũ nginya kanitha-inĩ. Atĩ niĩ ndatũmwo nĩ Ngai. Tigagai kũhenania na iroto cia Ngai. Tigagai kũhenania na cioneki cia Ngai. Tũrora mũndũ ta Ezekieli kĩoneki kĩrĩa arona. Andũ nĩ mataũkagwo kĩoneki nĩkĩ. Ndakwĩrire tũgĩthoma ibuku rĩa Ezekieli, nĩ ũgũtaũkwo nĩ ũmũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waku wa ũngai na wa ũmũndũ. Tondũ kaingĩ ũmũndũ nĩ ũhenanagia nĩ warĩrio nĩ Ngai. Ũmũndũ nĩ ũhenanagia nĩ ndĩrarotire. No Ngai ndũhenanagia. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ti wa maheni. Na nĩ njĩraga mũndũ,
Ndukanahenie mundu ati ni umuhoyagira. Ndukanagerie kuhenania. Iguru rikoragwo rigukanjite tondu iguru ria twitikitie ni ria mahoya. Mwathani erogocwo. Ati ndukamake muno ithe witu ni nguhoyagira, ni nguririkanaga mahoya-ini makwa ma. Ndukanahenie mundu. Wakorwo nduhoyagira mundu ndukanamuhenie ni umuhoyagira. Ngai witu ti ngai wa maheni. Ni ndakorwo ndikuhoyagira ndingikwira ni nguhoyagira, na ngĩkorwo ndanakuhoera ni ngukwira ndiĩrĩga gũkũririkana, na tondu ni wandirikania Ngai arokũririkana. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ndukahane andu aria makwiraga ni nguthikagĩrĩria. Ndekire ũguo rĩmwe ngĩandĩka manager ũmwe, gũkĩgĩa na thĩna wa renovation ya gwĩka ya studio, tũkiuga nĩ tũgũthondeka studio, ũguo tũkĩamba kũhoria mĩtambo ciumia 2. Ngĩmwĩta mbere ya andũ arĩa mathondekete studio ĩno, marĩ ho marĩ ira. Ngĩmwĩra twandĩkaga mũndũ ũtarĩ na mũrigo wa wĩra ũcio, mũndũ wĩna mũrigo tu wa mũcara. No nĩ ndanahoya Ngai ahe andũ mena mũrigo wa wĩra wake. Na Ngai nĩ aiguĩte ihoya na ti mũcerere. Ngai okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Rĩu nĩ twagĩthire mũcemanio kũrĩa njatha-inĩ. Hĩndĩ ĩyo mĩtambo nĩ mĩhorie, ona online ndiroka. Na gũtirĩ mũndũ wokaga online, mũndũ ũnjĩgie. Ngĩkĩmũria mũnene TV hana atĩa? Akĩnjĩra ti njũru ti njũru. Ti njũru. Ndakwĩra ta ira rĩrĩa ũraragia ũhoro wa Nuhu. Toiga gũthikĩrĩria ũhoro wa Nuhu. Ndũtaragĩria wega mũndũ wa Ngai. Hĩndĩ ĩyo njĩrĩgĩte mĩtambo-inĩ, gĩkĩ nĩ kiumia gĩa gatatũ. Nĩ mũcemanio ndeta nĩgetha studio yũke ĩhandwo offer nĩ arĩa mamĩthondekaga. Nginya manager wa andũ arĩa mathondeka studio akĩamba kũmaka. Akĩrigwo atĩrĩ kaĩ kana Bishop nĩ araingĩrire mĩtambo-inĩ na ithuĩ tũtoĩ. Akĩnjĩra ndungata ya Ngai, Ngai akũrathime. Kwanja tũragũthikagĩrĩria wega. I want to confess this. Rĩrĩa tũragũthikagĩrĩria wega na my wife na ciana nĩ cioyaga nũti tondũ wa thukuru. Hĩndĩ nĩ my manager. Ndoĩ TV nĩ ciahoririo tondũ ndarĩ na mũrigo wa ũndũ ũcio. Ngĩmwĩra nĩ wega. Ũguo ũhoro wa Nuhu nĩ ũrakũingĩrire biũ. Nĩ kũũria mũndũ wa Ngai. Nĩ ona kwĩ hĩndĩ ĩngĩ waheanire ũhoro wa mũriũ ũyũ wa Daudi, ũyũ woragire Saũlũ. Nona mũriũ wa Daudi ũyũ woragire Saũlũ. Na tondũ mũthondeki wa studio nĩ mũhunjia mũnene, twambire gũtheka twaigua mũriũ wa Daudi woragire Saũlũ. Bwana asifiwe sana. Tigaga maheni. Ngĩmwĩra amba ũhurũke wĩra tondũ kwanja nĩ ũndũ wa kwenda kwamba kũhĩtithia andũ a Ngai. Tũhe mũriũ wa Daudi woragire Saũlũ. Tondũ Daudi nĩ onire mũriũ wa Daudi ũyũ woragire Saũlũ rĩ, ũhoro ũcio waũtarĩirie Wednesday. Kinya ũkamaka ũkarigwo kana nĩ watarĩirie. Ndiũĩ kana nĩ watũngana na andũ a gĩthemba kĩu. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ watũngana na andũ a gĩthemba kĩu. Marakũhenia life atĩ nĩ ngũhoyagĩra. Na nĩ kũrĩ andũ mangĩrĩra akwĩre ndĩrathire gũkũhoera rwĩmbo rũroka, na tondũ niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ national anthem rĩ, ndĩraigua atĩrĩrĩ rwĩmbo rũrũ nĩ ruoka, niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe. Ndĩramenya Ngai nĩ akenagio nĩwe mũndũ wa Ngai rĩrĩa ndĩrakũhoera. Ũkũhenio ĩ, ũrore na hamwe. Bwana asifiwe sana.
niĩ Ngai nĩ aheire mũrigo wanyu nĩ ndĩmũhoyagĩra inyuĩ mwĩ woro-inĩ to ti andũ aingĩ itoĩ na marĩtwa ona ngorwo angĩ tũtirĩ twa meet na ndingĩkũhenia nĩ ndĩmũhoyagĩra Ngai ririkana kanitha waku ririkana mũndũ ng'ania ona ũngĩaga woro-inĩ thikũ 3 aingĩ anyu mũrĩ ira nĩ njũragia mũndũ nĩkĩ kũrathiĩ Bwana asifiwe sana ona kanitha-inĩ tondũ wĩna ũndũ ũcio na wĩna mũrigo no arĩa ndoroteirwo nĩ Ngai ngĩrwo ũyũ nĩ athiĩ ũyũ nĩ agathiĩ ũyũ agathiĩ rĩna heagwo nginya mathaa Ngai ti mũtugi ũyũ egũkũhũra ũyũ egũkũhũra ũyũ ekuga ũũ ngoragwo ndĩ very much ready Ngai ũrĩa hunjagia ndahithaga ndundu ndũkanahenie mũndũ atĩ nĩ ũmũhoyagĩra ndũkanahenanie atĩ nĩ warĩirio nĩ Ngai Ngai atakwarĩirie ndũkanahenanie nĩ ũrarotire ũtarotete Kei ndĩmũkanie andũ akwa ũngĩingĩra thĩinĩ wa cioneki iria cianonwo nĩ andũ a Ngai ũingĩre thĩinĩ wa iroto iria cianarotwo nĩ andũ a Ngai kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ kũmaka ũngĩmaka ona no wĩtigĩre kĩroto no wĩtigĩre kĩoneki twathomire nawe ibuku rĩa Jeremia arĩkia kwarĩrio haha ningĩ akoiga ningĩ Jehova akĩnjarĩria o hĩndĩ ĩngĩ akarĩkia ningĩ Jehova akĩnjarĩria hĩndĩ ĩngĩ ningĩ Jehova tondũ Ngai ndatigithagĩria kwarĩria andũ ake tarora iroto cia Danieli ciokire ciumanĩte thutha tarora iroto cia Nebukadnezaru nĩ series ya iroto tarora iroto cia Mũthamaki Dario Ngai arotũiguĩrĩra tha ariũ na ithe witũ kũhenia andũ nĩ ũramahoera ũramahenia nĩgetha kĩ na angĩ nĩ mathũkũmagwo na mahoya ũrenda ngũhoere nĩ ndambata kĩrĩma Ngai andeithie nyambate kĩrĩma nĩ tondũ waku haleluya no ngĩteithio gwĩkĩra fĩa wĩkĩre ũngĩkaigua wera ũguo kahingũria maitho njikĩrĩra fĩa na ngĩharũrũka rĩ nĩ tondũ wa irathimo cia baba rĩ na nĩ tondũ wa irathimo theru cia Ngai rĩ ngĩrĩkia kĩrĩma thutha thikũ 3 rĩ ũgakorwo wĩ handũ rĩ haleluya wĩ handũ rĩ nĩgetha tũharũrũke hamwe nawe nĩgetha ũnjĩkĩre tigiti wa gũcoka mwĩre thiĩ magũrũ kahoe Ngai wa irĩma-inĩ ũhoro ũcio wothe nĩ ndaũthomithirie thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio na ibuku-inĩ rĩa Danieli na andũ makĩũhĩga na makĩhingũka maitho ũguo tũbara tũtingĩagire na reke ngwĩre ndũkanende kwaga mbara wĩ mũndũ wa Ngai we basi wĩ kĩguoya tũngana nacio na arũme wanaume ni kumenyana kwa uwanja na ndũkanetigĩre mũndũ he hĩndĩ ĩmwe mũthuri ũmwe okire na mũtumia wake tũrĩ ũhoro-inĩ wa ibuku rĩa Ezekieli tũramenya ũhoro wa mũndũ akĩnjĩra reke ngwĩre mũndũ wa Ngai niĩ nĩ ndĩrahonokire na niĩ my brothers nĩ maroiga ndiciarĩtwo mũciĩ ũcio no nĩ niĩ mũkũrũ na nĩ ndĩ wa kũhikwo na niĩ ndakũhe tũmathĩna tũrĩa tũngoraga na maroigire ndikũgaya igai rĩa baba na niĩ ndĩroiga tondũ nĩ ndĩrahonokire ngũmatigĩra Ngai njeherere mũgũnda ũcio na mũtumia ũyũ wakwa na ciana tũthiĩ tũgetũrie naiguo na baba wanyu he handũ akuonetie harĩa we ũngĩaka nĩ anyonetie na akoiga haha rĩ
nĩ ha mũthuri ũyũ mũthoni wa tondũ nĩ ahĩtire ciugo iria mũthuri ũcio ahũthĩrĩte to mũthoni ũyũ nĩ ahĩtire rĩ ĩto nĩwe wakĩagĩrĩirwo gũkorwo nĩ ahĩtire baba rĩ reke ndĩkĩmũhe haha ngĩmwĩra ta thikĩrĩria na ũnjigue wega na ũnyite wega na wĩ mũhonoku na woka kwĩ bishofu ta thiĩ igoti-inĩ ũhingithie mũgũnda ũcio uge indo ciaku nĩ ũrenda ndikwenda guoya thaa ici tondũ rĩu nĩ woka kwambia kũngia haha ngũhe mbeca cia gũkombora nyũmba atĩ nyũmba ĩrĩa ũronire ngĩmũigana na mũtumia waku na nyũmba nĩ wakĩte kũu nĩ kũrutũrwo nĩ brothers ciaku ti mbara twethaga nĩ gũka ciũkaga ngĩmwĩra coka igoti-inĩ ũthi wĩke ũndũ mũna rĩrĩa maiguire nĩ athi igoti-inĩ makĩma woi ng'ania witũ ithuĩ to tũtiũĩ cira na tũtingĩhota kũmenya nĩ na kũrĩ no gũkũmakia tũrakũmaka gĩikara gwaku na ciana ciaku guoya ũngĩ ndũkũbatara ngĩmwĩra Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ wa mbara na ndatigithagĩria mbara kĩrĩa ekaga nĩ kũhotana ahotanaga kahotanaga kĩ ndahotanaga mohiki we Ngai ahotanaga mbara Ngai akũhotanagĩra maũndũ matatũ Ngai akũhotanagĩra mbara Ngai agakũhotanĩra mĩrimũ-inĩ Bwana asifiwe sana ũcio ũngĩ nĩ ndĩkwĩra wanyona kando Bwana asifiwe sana andũ aya Ngai cioneki iria monaga ariũ na arĩa ithe witũ ti ũhoro wa itherũ tũthomire thĩinĩ wa Jambo Radio ũhoro wa mabũrũri marĩa kana matũũra marĩa Paulo endaga gũthiĩ no makagirio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai etoro nĩguo oimĩrĩirwo nĩ mũthuri akĩmũthaitha ũka kũrĩa gwitũ Makedonia ũke ũtũteithie nĩ kũrĩ na ihinda rĩa gũteithia andũ a Ngai mathirwo nĩ guoya matũũra-inĩ ũthamaki-inĩ ona ikundi iria irarahũka itirĩ na guoya na iciarahũkĩte ng'eng'ane na kanitha naguo kanitha ũgete woi gĩkundi gĩkĩ gĩtarĩ gĩtĩkĩrie nĩ kĩroka wacha ujinga simama kidete kama mwanaume ũrũĩrĩre ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo to gũtirĩ mũndũ ũkuĩte mwana na arũme matigĩkuaga ciana mũndũrũme aciaraga ũtukũ rũciinĩ akoimĩra ũguo nĩ kumĩra na gũthiĩ na kũruta wĩra nĩ nini mbaya na wewe no ndũkahenie andũ a Ngai ndũkahenie andũ a Ngai aria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma no tige guoya ũtige gwĩtigĩra nawe ndũgetĩkĩre kũhenio ũguo nĩ tũgerete rũgendo-inĩ gatĩ gaka nĩ mũkoĩ wega gatĩ gaka na nĩkĩo itagacenjagia mnajua hii kiti mzuri sana gĩtingĩaga mĩaka 7 hau gĩtĩ kĩu o tũkĩaria ũndũ ũmwe wa ũthamaki wa Ngai gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ nĩ gĩtũmĩte andũ aingĩ mũno makũre na ngĩona ndakorire nĩ matuĩkire ona hunjia kũngĩra mathomeire gĩtĩ-inĩ gĩkĩ ũguo o mũndũ ũgathenga ũkahihia ũngai ũkameria ũngai ũgatwarana na Ngai Bwana asifiwe sana na ndũkanamake nĩ arĩa mathiaga magagũtiga nĩ wĩra wao wathira gĩtĩ-inĩ gĩkĩ na tondũ angĩ mamenyete kũguũria Bible o haha ũkera Ngai nĩ thengio mwarimũ ndatũraga na mũrutwo ũmwe na ndũkanageke mũndũ kana ũrume mũndũ ndũkanorote mũndũ
Mwalimu ndangĩruma andũ arĩa maroima class 8 to no mariuma magĩthoma marĩkia. Ndangĩruma arĩa maroima form 4. Ndangĩruma arĩa maroima university. Nĩ magathiĩ magoka angĩ. Agaikarĩra gatĩ kau agathomithia. Na gĩthomo kĩu gĩgatuĩka ũteithio. Ndiũĩ wendaga kuo handũ hau matuĩke kĩ? Bwana asifiwe sana. Na kĩrathi kĩa Ngai gĩkoragwo na Ngai na ũingĩ wa Ngai. Ngai arogũteithia na akũhe ũgĩ. Ndũkanarume mũndũ tondũ nĩ oimire kanitha. Haiya. Ndũkanorote mũndũ tondũ nĩ athire. We nĩ ũyũ ũtigarĩte nĩkĩ? Ũngĩmaka mũno. Kĩrĩa gĩtũmĩte ũkorwo ũtigarĩte hau. Bwana asifiwe sana. Mwene wĩra ndarĩ kũndũ athiaga. Gĩtugĩ gũtirĩ kũndũ gĩthiaga. We nĩwe mwene wĩra. Nĩwe ũhetwo wĩra nĩ Ngai. Nĩwe ũtuĩtwo gĩtugĩ nĩ Ngai. Gĩtugĩ gĩtithamaga. Ona kĩenjagwo wega na gĩgakorogerwo. Gĩkehanda wega. Gĩgatora gĩcuragio tawa. Mũndũ arĩkia thukuru tigai kũnegena. Mũndũ arĩkia kĩrathi mũtikae kũnegena. Tondũ o mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ nĩ o mũndũ wĩna ũngai. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Harĩ mũndũ ũrahũrĩire thimũ aranjĩra, niĩ ndiorire na ũru nĩ kwĩrwo nderirwo tume. Ngĩmwĩra nĩ kĩrathi. Na kĩrathi gĩathira mũnyitanaga guoko mwĩ ciana mumĩte. Na mũkahũrwo tũbica twa class 8 na kahũa. Nĩ mwarĩka tũbica twĩho mũhũragwo. Bwana asifiwe sana. No nĩ ũkoigaga nĩ ndathomete kũrĩa onokorwo nĩ ndagĩka ĩmwe. Nĩ ndathomete thukuru na kũu nĩ ndaingĩrire kĩrathi. Na kĩrathi kĩrĩ wega wakĩo na ũru wakĩo. No wĩ ũtuĩtwo gĩtugĩ. Ndũgathinĩkanie ngoro na ĩmwe. Ndũgathinĩkanie mũndũ ona ũmwe. Twatũnganire na mũthuri ũmwe haha Gĩthũrai 45. Nĩokĩte erirwo mathame kanitha nĩ mũtumia wake. Tondũ mũtumia ũcio endaga kũhika. Mamenyanĩte na mũthuri ũcio. Na mũtumia ciana itigĩtaragwo cia Gĩkũyũ itiarĩ nyingĩ ciarĩ 6. Na ũrĩa mũnyinyi arĩ na mĩaka 7. Ciana 6. Mũtumia arĩ na mĩaka 52. Nena ciana 6 ciumanĩte thutha. Na ingĩ ngũrũ. Na akĩhota kũnyitũkia mwanake wa mĩaka 23. Ngĩmwĩra tigana na kĩhiko gĩkĩ. Akĩũra kanitha. Kanitha etindagwo. Ihinda ithiangu. Tũgĩtũngana nake akĩnjĩra woi. Niĩ ndonire thĩna. Hũragĩra ciana icio ciothe nguo. Mũgũtungatĩrio kai mũnjohore. Ngĩmũria nĩ ndagũkanĩtie. Rĩu tũthiaga na gũkũ magoto-inĩ. Ekũndũ atwarirwo na ndaiguire gĩgwĩta magoto-inĩ. Mũtumia angĩenda gũkũhugia nĩ egũkũhugia. Mũthuri angĩenda gũkũhugia nĩ egũkũhugia. Ti mataro andũ matakoragwo matonete. Andũ nĩ makoragwo monete mataro mega. Ũguo nawe tondũ wĩ gĩtugĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũmenye wĩ gĩtugĩ. Na gĩtugĩ ti mũndũ ũkĩheaga wĩra. Niĩ ti nĩ ngũhete wĩra wa gũkorwo wĩ gĩtugĩ wĩra-inĩ ũyũ. Ti niĩ. Haiya. Nĩ Ngai. Ngai nĩwe ũhandaga gĩtugĩ. Nyũmba yothe njĩri
na nyomba ya ũthamaki ihandagwo ituge nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima mũno, na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Joseph aroiga atĩrĩrĩ, gĩtĩ kĩu gĩtũmĩte hote gũthoma kĩrĩkanĩro. Gĩkĩ gĩthomithĩtie andũ aingĩ, ona mũbatiĩ kũnjĩtaga headmaster rĩu. Ona inyuĩ mũtirahe promotion, mũnjĩte headmaster. Nĩ headmaster kana nĩ principal? Hallelujah. Na gũkũ tũikaraga tũkenete. Na reke ngwĩre, nginya financially nĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai. Gũkirĩrĩria gũtũmaga maũndũ manene mũno mekĩke. Tũtihandaga cigwa-inĩ. Haiya. Tũhandaga tĩri-inĩ mũnoru. Ona niĩ ndihandaga cigwa-inĩ. Handaga tĩri-inĩ mũnoru. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 16, tũrakinyĩte harĩa kamũra-inĩ ka 60, nigetha tũrĩkie 16 tũingĩre 17. Atĩ no rĩrĩ, ona gwatuĩka atĩ ũguo noguo wĩkĩte, nĩ ngaririkana kĩrĩkanĩro gĩakwa kĩrĩa twarĩkanĩire nawe rĩrĩa warĩ mũnyinyi. Tareke ngwĩre, andũ aingĩ tũrĩkanĩire maũndũ maingĩ mũno wabici-inĩ ĩno. Tũgeka maũndũ maingĩ mũno. Andũ kwao gũtaciaraga gũtatũrĩkagio njui ikĩambĩrĩria gũtũrĩkio. Andũ kwao gũtagĩaga indo cia thakame ikĩambĩrĩria kũgĩa. Andũ matahotaga kwĩrĩhĩra mathirĩ makĩhota kwĩrĩhĩra mathirĩ. Marutĩte wĩra. Tondũ rĩrĩa andũ nĩ mũrute wĩra, Ngai arathima wĩra wa moko manyu, mathirĩ marĩhĩke. Atĩ ona gwatuĩka atĩ ũguo noguo wĩkĩte, nĩ ngaririkana kĩrĩkanĩro gĩakwa kĩrĩa twarĩkanĩire nawe rĩrĩa warĩ mũnyinyi. Na nĩ ngatũũra ngũrũmĩirie kĩrĩkanĩro gĩa gũtũũra tene na tene. Ugai amen. Nĩ ngatũũra ngũrũmĩirie kĩrĩkanĩro gĩa gũtũũra tene na tene. Ũmũndũ ũrĩa wĩho thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ nĩ ngũrũmĩrie kiugo kĩa Ngai. Ngũrũmĩrie wĩhokeku wa Ngai. Na wone kũrumwo mĩtambo-inĩ gũtingĩtũma ũinaine kana wage kũhunjia. Kanitha kwĩrwo nĩ ciahingwo gũtingĩtũma wage kũhunjia. Gũthinĩkanio, kuorotwo na kũigĩrĩrwo igenyo na kũngĩ kwario ma, toti maũndũ mothe makorwo me maheni. Nĩ tũrũmĩrĩire kĩrĩkanĩro gĩa gũtũũra tene na tene. Na Ngai nĩ atũrũmĩirie kiugo gĩkĩ. Mwathani arogocwo mũno. He hĩndĩ ĩmwe ndĩrerire mũndũ ũmwe, ndũkanamake nĩ mũndũ ũrĩa waragia ma igũrũ rĩaku, wa mbere ikoragwo ciĩ njukũ. Na ndũkanamake nĩ mũndũ ũrĩa ũkũigagĩrĩra kĩgenyo. Tondũ maũndũ macio mothe marĩ o Bibilia-inĩ. Ũguo nĩ thĩna wa mwaria. Thĩna wa mwaria. Thĩna nĩ wa mwaria, ti we mwarĩrĩrio. Ndũkanamake nĩ mũndũ kwaragĩrĩria ũhoro waku, akĩaria ma kana agĩkũigĩrĩra kĩgenyo. Nĩ ma biũ biũ, ona ndũkanakane, na nĩ ndĩmũrutĩte kwaga gũkana ũndũ. Thĩna ti waku, nĩ wa mwaria. Ndũkanamake. Kana araria ma, kana araria maheni, thĩna ti waku, nĩ wa ũcio ũraria. We ũtakĩarĩtie ndeto ciake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Rekei tũtũũre tũrũmĩtie wĩra ũyũ na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Tĩ nĩ ngatũũra ngũrũmĩirie. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndonekire ndiranyitĩkana ngĩtũmĩrwo mĩkora kũrĩa njetha-inĩ. Na andũ arĩa ndahũrĩire thimũ nĩ andũ anyinyi mũno. No ũmwe ndahũrĩire thimũ,
ngimaka na ngĩigua ndaguoyoha ndeciragia nĩ ekũrespond aigua no ndĩraria na nĩ moimire na nĩ mathire na timu ĩrĩa twĩnayo kũu wĩra-inĩ njatha-inĩ noyo yarĩ kuo nĩ aira akĩrenga thimũ kĩrigwo atĩrĩ mũndũ ng'ania rĩ arenga thimũ ndĩmwĩrĩte nĩ ngũkoretwo nĩ mĩkora ĩna mĩcinga kanitha ta njĩra we ũngĩka atĩa kana ũngĩtua atĩa nĩkĩo thimũ tũhũraga igũrũ matu-inĩ kwa baba no ũhũrĩre mũkagu age kũmĩoya no ũhũrĩre mũthuriguo age kũmĩoya no ũhũrĩre mwana waku ene kwa Jesse age kũmĩoya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ta njĩra we ũngĩtua atĩa ta reke ngũhe good example wĩ mũtumia kana wĩ mũthuri nĩ wakorwo wĩ thĩna-inĩ wa kũhijackwo nĩ mĩkora Ngai akũhonokia tũkiuge ũkĩhũrĩra mũtumia ũmwĩra na rĩu rĩ nyina wa andũ reke tũcokerie Ngai ngatho tondũ nĩ ngũkoretwo nĩ mĩkora wabici ndĩrĩ kĩndũ ya ndunya moima na mĩcinga na matinahũra gũtirĩ ũndũ manjĩka arenge thimũ aigua nĩ ũraria ũngĩka atĩa ũkĩhũrĩra mũthuri wĩ mũtumia Daddy ithe wa ciana tofamiyĩrwo o haha ngĩũka kũingĩra haha tũigaga indo rĩ ndanyitwo arenge thimũ aigua no ũraria ũngĩhiũha gwĩciria atĩa kaingĩ na kaingĩ nĩ tũripotaga ũhoro kũrĩa ũtagĩrĩire rekei twĩmenyerie kũripotaga mathĩna maitũ kũrĩ Mwathani tondũ nĩwe tũheaga cioneki na ndoigĩte kũndũ rũgendo rũrũ rũgũkorwo rwĩ rũhũthũ ndoigĩte kũndũ rũgendo rũrũ rũgũkorwo rwĩ raithi Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ no rĩrĩ ona gwatuĩka atĩ ũguo na ũguo wĩkĩte nĩ ngaririkana kĩrĩkanĩro gĩakwa kĩrĩa twarĩkanĩire nawe rĩrĩa warĩ mũnyinyi ona rĩrĩa warĩ mũnyinyi kĩroho nĩ kũrĩ kĩrĩkanĩro twarĩkanĩire na Ngai ithe na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru na nĩ ngatũũra ngũrũmĩirie kĩrĩkanĩro gĩa gũtũũra tene na tene na hĩndĩ ĩyo we nawe nĩ ũkaririkana mĩthiĩre yaku ũconoke ũkaririkana haiya hana ndiagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũndũ mũna nĩ ndaconorithirie wĩra wa Ngai o hĩndĩ ĩrĩa ũgacoka kũiguana na airĩtu a nyũkwa arĩa akũrũ ona arĩa nyinyi nĩ ngamaheana harĩwe matuĩke airĩtu aku we mwene no ti ũndũ wa kĩrĩkanĩro gitũ nawe Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno Bwana asifiwe sana Take tuingire thĩinĩ wa raini ya 62 nigetha tũrĩkie na 63 tũrĩkie Ezekiel 16 rũciũ tũingire thĩinĩ wa Ezekiel 17 na niĩ nĩ ngarũmia kĩrĩkanĩro gitũ nawe na nĩ ũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Reke ngwĩre nĩ kũrĩ ũira mũnene mũno kĩgongona-inĩ gĩkĩ nigetha ũririkane maũndũ macio ũconoke na ndũkanacoke gũtumũra kanua rĩngĩ ona atĩa nĩ ũndũ wa njono iria ũgakorwo nacio ũguo nĩguo gũgatuĩka rĩrĩa ngakorwo nguoheire maũndũ mothe marĩa waneka tũtigũconora Jehova rĩngĩ na ciugo cia tũnua tondũ rĩu wa mbere nĩ tũgimarĩte andũ a Ngai ũyũ nĩ mũndũ no ririkane tũkĩambĩrĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel ndakwo tũgĩkinya 15-16 nĩ ũgataũkwo wegega ũhoro wa mũndũ ona nĩ kũrĩ maũndũ ũconokaga ũkiuga nĩ wekaga nĩ kũrĩ maũndũ ũconokaga ũkiuga nĩ wĩtanĩtio namo ũkarigwo rĩu hau nĩ atĩa ndekaga rĩu
ugaconoka ukaigua urenda guikara wega-ini wa Ngai, urenda guikara kiugo-ini kia Ngai, nduri ndungi utigitie riu. Mwathani arogocwo muno. Ati nigetha uririkane maundu macio uconoke na ndukanacoke. Haleluya. Ndukanacoke gutumura kanua ringi ona atia ni undu wa njono iria ugakorwo nacio. Uguo niguo gugatuika riria ngakorwo nguoheire maundu mothe maria waneka. Uguo niguo Jehova oigite. Ugai ameni. Ngai witũ aromuririkana. Nĩ kũrĩ na rũgendo tũthiĩte na tũnyitĩte, no tũtikũinaina, tũtigwĩtigĩra na tũtikũguoyohio. By the way, korwo nĩ ndĩ roho wa guoya haha ndingĩrĩ ndingĩikarĩire gĩtĩ gĩkĩ ngiuga Jesu nĩ Mwathani. Urumagio ta cia haleluya na kũrĩa ũgoka ũkoiga Jesu nĩ tũgũkũgoca je, ũgekwo maũndũ methoni, maũndũ me magigi, ũkanyũrũrĩrio nginya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na ũkanyararĩrwo kuo. Na rũcinĩ ũgoka tene, Mwathani arogocwo, wĩra ũyũ tũhetwo nĩ Ngai, rekei tũũrute. Kũrĩ o maũndũ wĩrutĩte. Tigai kũrĩra wĩra wa Ngai nĩ tondũ wa mbara iria mũragerera thĩinĩ wacio. Tigai kũrĩra wĩra wa Ngai nĩ tondũ wa gwĩtwo maraya na itharia na ici na tunyani. Rũgamai wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndũkamake. We nĩwe ũĩ kũrĩa wĩtĩtwo. Nĩwe ũĩ kũrĩa ũthurĩtwo. Rũgama wega kiugo kĩa Ngai gatagatĩ-inĩ ka nyũmba yaku, gatagatĩ-inĩ ka nyũmba yanyu. Andũ mamenyage we nĩ ũrĩ ũcamba wa kiugo kĩa Ngai. Na rĩu marĩa megũgĩũka thutha ũgathiĩ ũkĩũmagĩrĩria, ũgathiĩ ũkĩeheragia, hinya wa Ngai ũkonekana, ũtorania wa Ngai ũkonekana. No ririkane, andũ arĩa makoragwo na ũru nawe nĩ arĩa manarĩa moko-inĩ maku. Andũ arĩa makoragwo na mbara nawe na ũiru mũnene nĩ arĩa mananyua tũmaĩ ũcarĩtie. Ndũkanakue ngoro na ndũkanatige kũheana tũmaĩ. Ndĩrerire mũndũ ũngĩ nĩ wega kũrera mũndũ, na no ndoigire ũndũ ũcio, nĩ wega kũrera mũndũ ũrĩa ũgakũraga, nĩ wega kũrora mũndũ ũrĩa ũgagũconora, no mũrore wega nigetha kiugo kĩa Ngai kĩhinge. Judas ndaingatirwo nĩ Jesu thamaki-inĩ wake, no nĩ amenyaga ũyũ ndĩrarera nowe ũkanyendia kanitha-inĩ. Judas nĩ amenyagwo ũrĩa atariĩ nĩ Mwathani. Ona nĩ wega kũrera ũkĩmenyaga no ũyũ no akangarũrũka. Ona ciana ciakwa nĩ ndĩciĩ ũyũ ndingĩmũtigĩra ona kĩagaĩre andũ. Ũyũ ndingĩmwĩhokera ciana cia ithe arore. Ũyũ no ndĩmwĩhokere, nĩ ũĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ twarĩkĩrĩria Ezekieli 16, no cio nĩ ũndũ wa kũgocerwo Ngai mũno. Rũciũ arĩ mũthenya wa Thursday tũkaingĩra thĩinĩ wa Ezekieli 17 nigetha tũthiĩ na mbere nayo na tũthome tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda. Kei tũhoe. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũyũ. Nĩ kũrĩ andũ magimarĩire wĩra-inĩ ũyũ kiugo-inĩ gĩaku. Ona niĩ no ngimarĩire wĩra-inĩ ũyũ kiugo-inĩ gĩaku. Nĩ rũgendo rũritũ no wanarũhũthia. Nĩ mbara nyingĩ na wanahotana. Nĩ kũmenwo kũnene no wananyenda tu Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twanathinĩkanio Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma no wanatũtirĩrĩra.
Ritwa rĩaku rĩroneneha. Andũ manatiga gũsapoti wĩra waku tondũ nĩ maiguire na nĩ merirwo. Nĩ thengiũ Ngai wa Igogo. Nĩ thengiũ Ngai wa Igogo. Ngai wa nyoni nĩ thengiũ. Ritwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndũrĩ wareka wĩra ũyũ ũrũgame. Ndũrĩ wareka wĩra waku wage kũgacĩra. Nĩ thengiũ we mũrĩithi wa nyoni. Ritwa rĩaku rĩrogocwo. Ritwa rĩaku rĩroambarara. Twĩ moko-inĩ maku tondũ wĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Na Ngai witũ amũtoranĩrie. Thayũ wa Ngai ũgĩe hamwe na inyuĩ. Tuonane rũcinĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Tũigue naguo ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie na tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Mũthenya wa mũthĩ nĩ gũkoma ngomire, ndinaingĩra rũcinĩ na ndirĩ handũ nyuma toro, na ndera Ngai nĩ thengio nĩ kũhe toro tondũ na toro heaga andũ arĩa wendete. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Niki kihanikagira muturire wa mundu riria uhakowoka iguru riake. Mirango ni ihingũkaga, minyororo ikohoka na mundu akagĩa na hinya mweru. Maguta maya twamambararĩria moko maitũ Ngai, twamathĩrĩria hinya wa kũhonania. Tũngĩkaha karwaru no makahona, tũngĩkohora arĩa mohetwo no makohorwo. Maguta maya twamathĩrĩria hinya na ũhoti wa Ngai. Mweri-inĩ wa 9 arĩguo Septemba, tariki 4 mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026, nĩtũrakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri rĩrĩa rĩgakorwo rĩa ũhako wa mwanya. Ũhako ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ itheru rĩa Isaia 10:27 atĩ nĩ gũgakinya atĩrĩ, mũthenya ũcio mũrigo waku nĩ ũgakuma kĩande na mũtĩ waku ũkume ngingo nĩ ũndũ wa ũrĩa we wĩitĩrĩirio maguta. Na kĩrĩa Ngai arandeithirie ndekererie, ona kwanyua korwo nĩ ũtondoiraga nĩ ũkwamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na angĩkorwo gũtirĩ kwagĩa mbegũ yothe njĩri nĩ yaciarĩka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndũkareke ũhako ũyũ ũkũhĩtũke ũgatabanio kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, Ngomongo Maruroi along Northern Bypass. Ndũkanatĩre.